Gitwarithio na mbere korwo ukirugamirira no ni siasa muraingehia muno kana ni atia how different ni utiganu uriku muratanya gukorwo mukire na uri ukoretwo kuo gutigirira ati ni mwako mukiungania thirikari ni ungania magoti na njira yagirire gutari na njira kuoneka tari uteti na mukenya ni akorwo agiteithika aterere garana wajikuri gwakinya kuriha igoti riria atwirirwo na igoti rihetukagio ni bunge na taru igoti riria Wanjiku arariha umuthi ri itanya ria uria thirikari ikongania igoti mwaka uyu wa 2022-2023 ri ria twarirwo bunge mweri wa kana rikigirirwo metha-ini a bunge marorage iri kindu gitagwo finance bill na abunge magita Wanjiku na hau niho ingira ndereciragia wakiri ni ari umwe waria mathomeire economy ri ni athire mbere ya bunge hindi ya public participation akiheana mawoni make maundu maya aroka kwaririria riu tondu watho uyu wa igoti ri wahitukirio ni bunge mweri ithatu wa gatandatu mwaka wa 2022 President Uhuru Kenyatta arigiti-ini akiwikira kirore mweri 21 wa gatandatu mwaka wa 2022 ugikirwo Kenya gazeti-ini mweri 8 wa mugwanja mwaka wa 2022 koguo andu aya theu mari gukunja marauga uria Ruto ongereire mari thirikari-ini mari bunge watho uyu ukihitukio ugikirwo kirore no ugikirwo Kenya gazeti-ini umuthi ngirendire Raila na andu ake mauge atiriri kone ithio twacindire thirikari ri watho uria wa Uhuru ri na marari nake ari ngari iguru watho uria Uhuru wekirire kirore wa gutosha andu igoti-ini ri ni tungiuikitie nja no angikorwo matingĩũikĩtie nja rĩ ona okwa marĩ ho rĩ tondu watho nĩguo ugĩte rĩ no mangĩrongania igoti o rĩrĩ maroiga nĩ watho tũrarũmĩrĩra Wanjiku rĩ watho wake ugĩte atĩrĩrĩ exercise duty na VAT agũra kĩndũ thogora wake ũrĩ hau ndarĩ na no nginya arĩhe no niĩ nawe rĩ nĩ tũke mwena-inĩ wa mĩgũnda igoti rĩrĩa rĩũnganagio kana level ya yũnganagio etagwo rad rates na tũngĩthiĩ mabuku-inĩ ma thirikari tũthiĩ kũrĩ county government ciothe merwo ũmũthĩ rĩ tũrutĩrai marĩtwa ma andũ arĩa marĩ na thirĩ wa rad rates nĩ mbeca cigana na nĩ cia kuma mwaka ũrĩkũ nginya ũrĩkũ andũ arĩa mararia ũhoro wa igoti bũrũri ũyũ no gũkira mangĩkira tondu woka Nairobi ri mariho wathie Mombasa ri mariho woka gwitu Nyeri ri mariho wathie Naikuru ri mariho wathie Taita Taveta ri mariho kai gwatwikire kuri wandana wa mugongo ati Wanjiku tondu ndari mundu wa kumwandiriria ri we no gukira akiriaga akariha no mundu uri uri no hoti wa guthie kuhaica ngari iguru oe kameme arie maundu maria kwenda kwaria uria uri no hoti wa guthie kanitha-ini oe microphone auge maundu maria kwenda kwaria riri weri ndakaririria maundu maria mamukonie niki kiragiria aria mari na mathire maigoti umuthi maumire mauge watho uyu ugite atiriri haha wakiri arauga uhoro wa KRA na Rent Tribunal wakorwo ri na thire KRA iragwitia wa igoti na ni urenda guthie tribunal wambe uigirire nuthu ya mbeca icio hau o deposit nuthu ya mbeca iria KRA iragwitia nigetha uhote guthie tribunal ni tukinyete hau ni tuiguite ringi kana no teti ukoretwo twarithio na mbere KRA kuri andu icamonete kana kamera kwina igoti rigana ona wagirwo korwo kiria rad rate kana ona ko ni kambuni kana ki magakorwo matarihi rad rate ndiunganagio ni KRA yũnganagio nĩ thirikari cia county kwĩna presentation ta thĩinĩ wa yũnganagio nĩ thirikari cia county Sonko nĩgetha ambĩrĩrie gũtengerio Nairobi ĩno rĩ Sonko governor Sonko ũndũ wa mbere ambire gwĩka ingĩra thirikari-inĩ ambire gũthiũrũrũka manyũmba maigana ona gũkũ Nairobi ĩno akiuga maya rĩ nĩ maiyũkio nĩ thirikari ya county ya Nairobi nĩ ithuĩ tũrerehagia
rent ĩrĩa ũrĩhagia andũ aya ũkomborithĩtie mawabici gũkũ o nginya mbeca ici tũragwĩtia cia randirĩti rĩ weke atĩa cirĩhĩke gwĩciria bwana Kĩhumo nĩguo koguo rĩ ũhoro wa kuga atĩ nĩ tũratwara atĩ nĩ ũteti rĩ kaĩ ũteti ũkoragwo rĩkĩ ũteti rĩ nĩ ũtongoria wa bũrũri rĩ nĩ ũhoro wa kũngania keki kũruga keki ya bũrũri na gũcoka kũmĩgaya nigetha matũra mothe rĩ magakinyĩrwo na tuoka rĩ harĩ ũgai wa mbeca ici rĩ andũ matige kũhenio tondũ thirikari rĩ ĩrĩ na ministry 21 ĩrĩ na president ĩrĩ na deputy na ĩrĩ na chief minister wathiĩ ministry ya gĩthomo rĩ nĩ ĩrandĩka mwarimũ bũrũri wothe Kenya ĩno koguo keki ya gĩthomo rĩ ĩrĩ hau aya bonyitire gwetuga ahauruge na niho tugukorwo tuga thini wa migaire na nigetha wakiri no igwa mucimo riga uhoro wigie radrates ni kuo maundu ni kuo geiteire na ndumo kuringana na uria ndwiga turiga maundu maya mangi mothe ni makihingitio na utuka kwina nginya capital gain iri yakorirwo igikiongererwo from 5% to 15% na ndetuno igi ni rotari winch hati ikoretwo kuo gwiciria kiria kingithukia na muheshimiwa gwiciria ni magio ni ku understand ni kuingirira ateti kuingirira wira wigwitio tax hau niho haratuika uhoro ucio ni political na wagi siasa tondu wira bururi ni mugayane bwana Kĩhumo muteti ndangikorwo enya ikorwo ho ati o haria harathio ni wenya ikorwo ho ndio kana uranyita kwina mundu ugwitwo KRA ucio ni mundu uria muhe wira ucio nena nginya fairo tari muheshimiwa ndare fairo enayo ona cio raigwa makeria mati na fairo menayo ona ngimuria fact ni bia cigana uyu atari hite ndangikwira no ni egukwira ndariha ni egukwira ndarihaga rekei wira o mundu arute wira wake na ku ni gwitagwo division of labor no guo niguo bururi uhana tondu bururi ni mwarie to bunge ni andu 300 no bururi ni munene muno kuri bunge wira na nikio bunge hetwo kawira kanini kahuthu ga guthondeka watho na gucamo ni mundu gwitwo KRA ni andu igana matarihite igoti ndio kana uranyita nigetha magitua maundu no ti guthie mucama taru ona ngithi na andu bwana Kĩhumo ni mekwera mecunge na Wanjiku ritwa Wanjiku ni moi wari rutire no Wanjiku atuirwo no mwigitio wa kila muteti ati wenda kuhwipu meciria mandu Wanjiku wenda kuga mutu ni muongerera Wanjiku no waingira hare Wanjiku nduramuteithia ona ngithi kwira Wanjiku kure igoti ritirariho Wanjiku ndari na uhoti wenwe wina uhoti wagwira KRA mutinarogota mbeca radicity dogote registrar wa migundo kahaha ndio kana ranyi commission kahaha tuhende tweriku riu hau no tone he wira urathi na mbere no ungithi Mombatha uge gutirariho igoti uthige thumo uge mundu uria ndarari uria uroigite githumo cemania karugama hau nigetha ena muoroto wa kuonekana ti muoroto wa kuhingia turenda kuona atongoria me bunge metite commissioner wa KRA akamera ni andu igana matarihite ndio kana anyita gogo ni no ngene na ta mu Kenya no nyone hau hawira okiruteka tugicoka thuthuro hanini nigetha negererie muheshimiwa thiini wa micemani ire koretwo gitavanio ta mucemani wa ica ikuhe na twaria uhoro gie maundu magi twaria uhoro wigie miberethi ire koretwo kuo ni ndaiguire demand imwe toro tukugite bururi ni muharu ngwataniro ya Azimio andu aria makoretwo ringi makitana micemanio makienda gutaririo uria ciringi bilioni 749 almost 800 billion ikoretwo ikihuthika kuma iria ciuganitwo igoti kuma July nginya November uhoro wa mabwana Kĩhumo toguo tukugite ona kuma ria tuikarite thi haha no ko bururi wa Kenya ni urogotete bilioni ta 2 koguo ndingiona ati hari uhoro mugeni kwirwo ati mieri 6 bilioni 800 ni nyoneku ucio ni undu wikuo na koguo mu Kenya angiambiriria kuga ni cionanio uria cikite atia ihuthiritwo ni wega kwa riugo no riu gwenda kuona ni ta mu Kenya wa kawaida raia mwema uria muyakiwa raia mwema no nyende kuona tugikinya oguo turoiga mbeca ici irarogotwo ri reke tuge uria irahuthirwo uria irahuthirwo tondu maundu ni meri hari murogotere wa mbe ona no urogote ona trilioni 10 no miberethi ya guita ni mingi koguo hare ni miberethi ria ni hingo nigetha ona twarogota tubeca tunini tugakiigana Wanjiku agikinyirwo koguo nie no nyone milioni 800
no cikorwo cionekete na nĩ wega kuga irathiĩ nako. Aya muheci tugĩũkana nĩgetha rĩu ũkĩongerera hau na nĩgetha tũkĩhoro igĩrĩ mĩgaĩre ya keki ya bũrũri nĩ tondũ wĩ mũmbunge kũrĩa constituency njuga mũgĩteta na kũrĩa tuĩka rĩngĩ tondũ tuga bũrũri nĩ mũharu na tũka nginya haha twakinya nĩ kũrĩ na kuma ciringi bilioni 800 mũrogotete kwa ihinda rĩa mĩeri 6 peke yake na rĩngĩ itiraiguĩka nginya thĩinĩ wa economy gũtirĩ kũraiguĩka ũritũ wa mbeca ta ici ciothe no tũrathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria igoti nĩ rĩrutwo of which andũ nĩ maragĩtĩkĩra no nĩ marenda kuona igoti rĩrĩa kũrũkĩruta wĩra na Kenya gwete maũndũ merĩ mbere ya njoke harĩ ciringi ici bilioni 800 wakiri tiga kũhĩtithia andũ a bũrũri ũyũ ũkĩmera atĩ wĩra wa mũmbunge nĩ kũhĩtũkia mawatho akoragwo na mawĩra matatũ wa mbere rĩ nĩ kwarĩrĩria Wanjikũ ũrĩa wa mũthurire ũcio nĩguo wĩra wake wa mbere wa kerĩ rĩ nĩ gũthondeka watho wa gatatũ rĩ nĩ kũrũthĩrĩria indo cia Wanjikũ iria anengera thirikari executive ũrĩa irahũthĩka bunge ĩno ĩrĩ na ũtiganu na bunge iria ingĩ ciothe cianakorwo Kenya tondũ tũrauga atĩ bunge rĩ iratũire inengeragwo mathabu ma thirikari thutha wa mwaka gũthira ũguo wakorwo kũrĩ kĩndũ kĩiye rĩ bunge ĩraingatagithia kĩndũ kĩringĩte mũtitũ no kuma bunge ĩno tũingĩre wabici department ciothe cia thirikari ministry ciothe na parastato ciothe thutha wa mĩeri 3 every quarter nĩ ibatiĩ kũrehe report ya ũrĩa budget ĩra implementwo nĩgetha tũhote kũrũthĩrĩria indo itanora na nĩgetha wakorwo nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtanathiĩ wega mĩeri 3 rĩ mĩeri ĩno ĩngĩ 3 ĩroka rĩ tũkorwo tũrũngĩte na tũkauga haha hatiagĩrĩire ũcio nĩ ũndũ wa mbere harĩ kumĩra harĩa na kwarĩrĩria ũhoro wa igoti rĩ ũhoro wa kwĩra mũkenya arĩhe igoti rĩ ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ wao ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ wa mũndũ ũrĩa waragĩrĩria Wanjikũ nĩgetha mwĩre atĩrĩrĩ nĩgetha mwana ũyũ waku ũrathiĩ CBC junior secondary na gũtirarĩ na irathi na gũtirĩ na laboratory na gũtirarĩ na arimũ rĩ nĩgetha mbeca cia kwandĩka mwarimũ cia gwaka kĩrathi cia gwaka laboratory cioneke no tũrĩhire igoti ũhoro wa policy mwerekera ũrĩa thirikari ĩrathiĩ rĩ nĩ wĩra wa mũmbunge kwarĩrĩria no ũhoro wa bũrũri ũyũ kwĩrũgamia kuma gũtuĩka atĩ bũrũri witũ ũratwarithio na mbere nĩ ũndũ wa kwara rũhĩ na gũkomba tume kuma kũrĩ kwara rũhĩ na gũkomba twambĩrĩrie gwĩkũrĩria bũrũri witũ na thithino itũ no gũtingĩtuĩka atĩ nĩ kũrĩ andũ bũrũri ũyũ mekombagĩra mbeca cia thirikari na kwaga kũrĩha magoti na kwaga kũrĩha land rates na rĩ magathiĩ gũkomba mbeca kuma na kũrĩa nja na nĩkĩo tũraremwo nĩ gũkomba mbeca ũmũthĩ tondũ andũ makĩrauga atĩrĩrĩ nĩ igoti rĩigana atĩa mũbatiĩ gũkorwo mũnganĩtie rĩa land rates mũtonganĩtie nĩgetha mũke mũtwĩre tũmũkombere mbeca cia gũkũria bũrũri wanyu mwena-inĩ wa igoti rĩrĩ rĩa harĩa betũrũ-inĩ excise duty na VAT mũndũ ũrĩa ũrendia betũrũ harĩa rĩ 16% ya VAT onganagia mweri mũgima mũico wa mweri rĩ agacokia return ya VAT kũrĩ KRA ũmũthĩ tũrauga atĩrĩrĩ nĩgetha mbeca icio wakiri arauga ciũnganagio o mũthenya ikaingĩra mabuku-inĩ ma thirikari gĩkabu-inĩ gĩa thirikari o mũthenya ũcio arĩha rĩrĩ igoti rĩ tũcenjie nĩgetha ũkĩrĩha mbeca harĩa cia maguta betũrũ VAT warĩha mwene betũrũ ciringi 16 harĩ igana rĩ ikathiĩ directly account-inĩ ya KRA no tugwetagĩrĩra thutha wa mweri mũgima nĩgetha mwene betũrũ rĩ akambĩrĩria kũruga mathabu make na koguo njĩra icio cia kũgeria kũrũnga maũndũ nĩgetha tũtigage kwarahĩrĩria ũhoro wa bilioni 2 kana bilioni 800 cionganirio ũmũthĩ hwainĩ no tũtirauga atĩrĩrĩ igakinya mabuku-inĩ ma thirikari mũthenya ũrĩkũ ciringi bilioni
inyanya na hinda turari horo wigira rate re neno irokira haha uhoro wigie capital gain tax no irakorirwo capital gain tax irauga atiriri bwana kihumo ni ndagura kaproti na andu bururi uyu maikite uguo ri aingi ao ri mathondeka mbeca ri ithiaga guthikwo tiri-ini akagura tiri agaikara naguo ona amwe ri moka gwa thirikari aigua haria nigakagia barabara ya rami ri agoka akagura tumigunda turia twothe turi hau nigetha riria rami ikambiriria gwikirwo ri bei ya mugunda ya haica ri we akendia agathondeka faida yake gutire mundu uramurihagia igoti ria faida iyo koguo riu thirikari irauga atiriri wagura kafuroti na no tuthirie ogothe riria ugakendia ri faida iria ugathondeka kuma haria wagurire na haha wenderia faida iyo ri ni ukariha igoti ria gicunji gia 15 hari igana riria ugakendia ni ukariha igoti nigetha andu horo wa guthikaga mbeca ukariha profit ni ukariha igoti ni ukariha 15% ni ukariha kuri thirikari mundu ucio ri bado uri na ukihora biashara ri ugathondeka faida ri faida yo ri iri uthondekaga wandikire account ri urihagio percentage igana atia ya igoti ni 30% ya faida no uyu ureterera haria akamba guikia mbeca ciake tiri-ini ri arerwo riria akendia ni 15% bado ari na advantage gukira muhuri uyu ungi wa biashara o mweri aya koguo ni wega niguo ngwendaga tutherie ni tondu ringi turari horo wi tax kuroneka ta ringi ta na certain people ni wega gutherie nigetha nake mo waji kwa kamenya atiriri the twino turaria ira cut across the board ahutia mundu uria wendeirio tufuroti maguta haria esiria gukanyita nigetha akendie ne kauga atiriri we ukoragwo na tiri bururi uyu na ndure wagura ti kugura wagurire kuria warutire we no we uwi riria ukendia ri ni ukariha igoti na hari we ri tondu nduronania thogora wake uria wagurire ri basi ukariha igoti hari mbeca cio hari mbeca cio kono gutigwo ndatigirwo to uria ingitigirwo mugunda gwitu mucii ri ndigikuonia haria ndakigurire ni gutigirwo ndatigirwo haya mugunda ucio ri ungithie kuria kwa lanziri kuri record etagwo green card yonanagia uria mugunda wacenjanirie ki yonanagia mutaratara gwiciria bwana ndena tikiria nini ndikari ndagika imwe kunengereria bwana kihumo nigetha tucokererie gutherio uguo muheshimiwa wa roiga igoti muoroto wa igoti muno makiria ti thirikari itonge no na turathie undu turenda gutagirira reke ngwire muoroto wa igoti ti thirikari itonge tondu gutire thirikari iri yatonga thiini wa thi uguo marageria ku emphasize ati mbeca cia thirikari gutire thirikari iri yatonga thiini wa thi na gutaxia andu ayo ndio kana uranyira uguo tondu rigithanagia thirikari gutax citizen toria muheshimiwa angethi kuruta biashara na mutumia wake kana nyina wa twana akagura mutura hivi agathia kenderia mutumia goro nona iyo ni internal affairs hatire onako ni ona faida ya shilingi 50 hatire undu ona tono kuruta mbeca mweno gwikira mweno riku koguo neke to emphasize tugia atiriri muoroto wa thirikari na wa magoti makiria muno tigutonga ni ku regulate economic development hari handu ungihura andu igoti muheshimiwa no menya rira murari uhoro wa ukuria wa bururi ni andu acio murahura magoti ungituika wathi wa muhihinya nginya biashara yake yathira ni woretega tondu rucio ndukona kundu gwika atia ukuruta igoti riu koguo riu emphasis yaku gati igoti turute ona by the way muheshimiwa mungithi na mbere na kurora ni ukuona the iria she concern na investment iria attractaga kambuni kuma nanja
cimeraga magoti nĩ tũkũmwehereria nĩgetha mũke create kĩ employment. Koguo rĩu issue ya magoti na ĩthio cautiously tondũ no ĩkorwo ĩkĩnina kana ĩkĩgiria ũkũria wa bũrũri ũthi na mbere. Tondũ ndagĩka igĩrĩ tũgĩũkĩra mũhecimiwa aroka ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa mena mĩgũnda, mũndũ angĩenda kwendia noguo akorwo agĩtarĩria. Tondũ ndĩrora scenario ta ũrĩa rĩngĩ mũndũ akoretwo tondũ andũ mũno no tũkiugire mambĩrĩirie ũhoro wa mĩgũnda wega kuma hĩndĩ ya mbara, thutha wa mbara. Bwana Kĩhumo nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo mũgũnda nĩgetha kiume harĩ we gĩthi harĩ ũrĩa ũngĩ no gĩũke na njĩra ya kũgũra ũnyenderie mũgũnda waku we, na no gĩũke na njĩra ya igai, na no gĩũke na njĩra ĩyo ya igai twĩtaga transmission. Transmission watho nĩ ndugĩte ndũngĩhũrwo tax angĩkorwo kĩndũ kĩroima he thoguo gĩũke harĩ we, ĩtagwo minimal charge, mbeca nini mũno o cia kũihũria mabuku. Iyo nĩyo tugaga ũkĩgaya ona ũngĩthi kwa mĩgũnda. Koguo issue ya kuga atĩ mũgũnda warĩ wang'anio gĩũko iyo nĩ ninagwo nĩkĩ? Nĩ ninagwo nĩ maũndũ mau. Koguo transmission icio nĩcio kũrĩ. Na idea ya capital gain tax ti kuga atĩ nĩ kũpanish andũ. Tondũ you are going to kill the system. Nĩ ũkũnina mĩgũnda yothe, andũ mara invest, maraka manyũmba. Ũngĩmonia atĩ we wĩna mũgũnda nĩ kũhitha ũrahitha mbeca handũ. Koguo no agĩrĩirwo nĩ gũkunywo wehere. Gwĩciria capital gain tax yokire nĩgetha mũndũ arĩhe kagoti thĩinĩ wa mbeca iria igũkorwo cirĩ igũrũ. Na mbeca iria irĩ igũrũ Bwana Kĩhumo nĩ complex. Ndũgeciria atĩ no baida wona. Wagũrĩte mũgũnda ũcio na rũni. Ndikana ũranyita. Waikara naguo mĩaka 10. Rũni rũu no nginya rweherio handũ harĩkũ. Koguo ndũngiuga atĩ agũrĩte ciringi 500,000 na endia milioni 3. Koguo icio nĩ ciombe. Tondũ rĩu reke tu is a complex game. Na igoti rĩagĩrĩirwo nĩ kuoyo kahora mũno rĩkĩmenyagĩrĩra no ta ũrĩa ũthia ũtigagĩra mũirĩtu waku akana wĩra. Athiĩ kahora mũno ndagae gũthũkia kana kĩ. Very cautious. No mũno makĩria he kĩndũ twĩtagwo efficiency thĩinĩ wa igoti. Atĩ mũrogotere wa igoti ũkorwo wĩ mwega na wa njĩra ya waragania. Ta rĩu Bwana Kĩhumo nĩ njũĩ nĩ kũrũ gwĩtagwo community kũrĩa High Court ya Kenya. Nyũmba ĩyo yarĩ ya East African Community nĩ kuigoti rĩa East Africa rĩa rogotagĩrwo Kenya, Uganda, Tanganyika nĩ kuo rĩa rogota nĩyo yarĩ headquarter. Na Kenya nĩyo yarogotaga. Na mũico kabitha erire mabũrũri mau mangĩ nĩgetha East Africa ekue amerire thogora ũrĩa tũrahũthĩra kũrogota igoti wĩiganaine na igoti rĩa tũreka atĩa. Koguo hatirĩ mbeca tũngĩmũgaĩra. Nayo nĩkĩo gĩarĩ gĩtũmi kĩmwe gĩa gũtũma East African Community ĩkete. Ndĩrageria kuga atĩ igoti no rĩtuĩke nĩ rĩrarogotwo. No efficiency ya igoti nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩho makĩria. Nĩ tũrora ũrĩa maũndũ ma rĩngĩ economy hana hĩndĩ ĩrĩa tũrathingĩrĩria nginya ũhoro wĩgiĩ magoti marĩa rĩngĩ tũrakorwo tũkĩimpose. No korwo rĩngĩ maũndũ maya mahĩtũkĩtio thĩinĩ wa thirikari ĩyo ĩngĩ. Nĩ ũkuona ta twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmarutithia wĩra na ũrĩa rĩera rĩa kĩwonjoria rĩhana. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩoya igoti ĩtegũtinda ĩkĩrora ũrĩa kwahanaga. Ĩna system yothe ya gũthondeka. Ona matingĩnina mweri ũmwe gũthondeka. Na ũngĩrora ta rĩu ũrĩa kũhana ona ta rĩu na kũrĩa matũũra-inĩ, andũ othe no wĩra maretha. Biacara ciothe no kũgũira kate. Tax nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩũkĩria biacara icio. Na wokĩria biacara icio ũcio mwene gatuka kau kanini kagagĩra akandĩka mũndũ ũmwe. Ndikana ũrona. Koguo rĩu nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩkĩonanĩte kũhana tarĩ kũmakania. Tondũ kwaria ũhoro wa magoti mũno makĩria kũrĩ andũ aingĩ metagwo waekezaji kuma na nja. Mamakaga matuĩkaga scared away. Tarĩu mathi mona ngathĩti cia Kenya hingo ciothe no magoti wĩna ndikana ũrona. They'll be scared away. Na mũririkane mabũrũri-inĩ maingĩ to Kenya wa kũ-invest. Aya tũkwamba gũikĩria hanini na nĩgetha tũgĩcokereria mũheci nĩ tũkwaria ũhoro wĩgiĩ the 800 billion. Na no tũkwaria ũhoro wĩgiĩ mĩgaĩre ya keki ya bũrũri ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgayo. Nĩ tondũ rĩmwe ndĩrona tarĩ time twĩcirie ũhoro wĩgiĩ mbeca ici ciothe yarogotwo ikaigĩrwo metha-inĩ. Mĩgaĩre yacio nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũria andũ arĩa mara contribute to this share nao nĩkĩ marainũkia mũciĩ. Na ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na ndagĩka iria twĩnayo nĩgetha tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria. Na ũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ na tugaga atĩ gũtua cira no nĩ kwendana. Tũkĩrũnga kana tũkamũrĩka ndeto ĩno yothe na tũgĩcokereria na kũmũrĩka ciĩgiĩ ngayano ĩtagwo ngayano njĩthĩ. Ĩno ngayano ĩkoretwo ĩhana atĩa hĩndĩ ĩrĩa twarĩkia kũigĩrĩra keki ya bũrũri
metha-inĩ ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũracoka. Urerorera Kameme TV.